Thutha wa gweterera kwa ihinda iraya, kamĩtĩ ya ũiguano nĩ ĩrekereirie mendekithia mayo riboti-inĩ ya BBI thutha wa kũmĩneana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio thingira mũnini wa Iregi kaunti-inĩ ya Kisii. Itua rĩa atongoria kwamũkĩra riboti ĩno ya BBI kaunti-inĩ ya Kisii riuma rĩa mwanya kuona mĩcemanio ya mbere ya mũingĩ ya BBI yatabanĩirio kaunti-inĩ ĩno. Ũndũ ũyũ rĩu ũkĩhingũra mweke mwerũ wa ndereti cia kĩũteti bũrũri-inĩ gatagatĩ ka arĩa maramĩnyita mbaru na arĩa makoretwo makĩregana nayo na mbere yerekereirio. This is not a document against any individual, against any community. This is a document that is for 50 million Kenyans. This is a document where I am encouraging each one of us to read and make your contribution with a view, not about creating contestation, but with a view of making it even better. We must find a way in this new constitution in which we find a way of how we can isolate problems affecting minorities and finding how to address them. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na ũrĩa ũkoretwo agĩtongoria kambĩini cia kũregana na riboti ĩno ya BBI nĩ ang'athirie gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ gũkũ President na Raila makĩhũthĩra mweke ũyũ gũteanĩria mĩario yake ĩgiĩ riboti ĩno ya BBI na ĩrĩa akoretwo akiuga ĩrongoreirie kũmba iturwa cia atongoria hatarĩ gũkuruhania mũkenya mũnini. This document is not about this individual's presidency and that individual's prime ministership, that individual's this. No, this is about all of us. What we are looking for is a document for posterity. And like I told you yesterday, friends, I may be the fourth, but I'm not the last. There will be a fifth president, there will be a sixth president, there will be a seventh president, there will be 100th president. So, hamna tabu, but there will always only be one Kenya. Mimi na ndugu yangu tuliamua tutaenda njia hii kwa sababu tunajua hii ndio njia ya kukomboa Kenya. President Kenyatta harĩ ndũmĩrĩri yake nĩ athingatire ya Kenya kũhĩmbĩria riboti ĩno na gwĩthomera na gwĩtuĩra matua mao hatarĩ gũthogwo meciria nĩ ateti. Makĩria kuona kambĩini ikoretwo igĩtabanio gũkũ mwoho wa Tangatanga ũkĩhinyĩrĩria mabataro ma mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ. Nĩmo mabatiĩ kwamba kũmũrĩkwo ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩti mĩcemanio ya kĩũteti. My fellow countrymen, let us not squander this particular moment over petty political differences. I believe we can rise higher. We can rise higher. We can, as I said before, tame ambition. You didn't drop from heaven like an angel. You've been around. Is it the first time you've never discovered that there are watu wa mkutukuteni? And the issue of haves and have-nots. If you're really concerned, why do you give them wheelbarrows? Why don't you give them your helicopter? Igongona rĩa kũrugũria riboti ĩno rĩharĩirie gũkahanĩka mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi. Mbere ya mĩcemanio ya mũingĩ ĩcokereirie icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri arĩa meharĩria-inĩ ma gũtabanio gwa kura ya mawoni nĩguo kũrutithia wĩra mendekithia ma riboti ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, Njitũgwo Mwaura, Wagunya.